Kamĩtĩ ĩno ĩkũranĩte atĩ rũhonge rwa gũthũrima motungata ma mũingĩ na ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari nĩ gatagatĩ ka honge iria itakoretwo ikĩheo kĩgĩna kĩiganu, na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Gabriel Togoyo, rũhonge rũu rũkoretwo rũgĩtia ciringi birioni 1.4 ĩndĩ rũgaĩirwo ciringi mirioni 400, noguo kuonjia mũrutĩre waruo wa wĩra. Really the shortfalls largely affect performance of their targets. It is also one of the issues that we are trying to discuss on how moving into the future, especially when we move into the printed estimate, we can able to help them so that they can able to execute their mandate. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa gĩthaganĩtio mwena wa Naivasha gatagatĩ ga kamĩtĩ ĩno na maobitha rũhonge rũrũ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Veronica Nduva akiuga ũkunderu ũyũ wa mbeca iria maragaĩrwo nĩ ũhutĩtie na njĩra nene mũrutĩre wao wa wĩra. We continue to administer 453 performance contracts across all ministries, departments and agencies. And as you saw, the President in August 1, 2023 gave a very passionate delivery on matters performance contracting as the way of doing business in government. That they play a very pivotal role to ensure that the commitments that made by the different state department and state different MDAs are delivered on time. Rũhonge rũrũ rugĩte rũngĩgaĩrwo kĩgĩna kĩiganu no mahote kũgacĩrithia mũrutĩre wa wĩra wa ministry ĩno na njĩra ya kwandĩka maobitha makĩria arĩa marĩhotaga gũthũrima tabarĩra cia thirikari ministry-inĩ ngũrani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.